Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Nyandarua, Minista wa ICT Joe Mucheru akiamũkĩrwo nĩ Ngabana Kimemia makĩrũgũria tabarĩra ya kuongerera hinya sekta ya ũkui wa nduthi. Mucheru augĩte wabici yake nĩ ĩkũheana macini cia kompyuta kũrĩ wabici ciothe cia nduthi wodi-inĩ cia Nyandarua nĩguo makahota kũiga rekondi ciao wega. It means this sector will continue to grow. Now it has over 1.7 million riders, and those riders are increasing. When we look at how much money they are putting together, it's over 357 billion turnover. Just petrol alone, they spend 150 billion a year. So these are not a small sector. It's a very big and important sector. Mwena-inĩ wake Ngabana Kimemia augĩte kũrĩ na kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 10 kĩrĩa gĩkũguna atwarithia nduthi na njĩra ya kũmakombera magacokia na maciaro ma thĩ. Pesa ambazo interest ni labda ni 1%, 2%, uweze kununua bodaboda yako, uweze kufanya biashara katika nyumbani, mama anaweza kufanya biashara. Tuna empowerment ya youth, pia wako katika hiyo mpango wa kununulia machines, including bodaboda machines, na kununulia pia wa mama. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka 4, mũigana wa atwarithia nduthi kaunti-inĩ ĩno ũkũrĩte kuma 4,000 o nginyagia atwarithia 8,000. Mũigana ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo gũkũra makĩria, atumia nao makĩũrio kũingĩra biacara-inĩ ĩno amu nĩ njĩra ĩmwe ĩrĩa ĩheithĩtie aingĩ umithio mũtũrĩre-inĩ.